Makale monde gwaka
Ngai twakorire ndũrĩrĩ ciathĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩire
Ngai. Ikuria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyiitĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ũrĩa Ngai agwĩkĩire githĩ tũtirarĩ na ihoya na ũtungata mũritũ mũno wa thikũ 21? Githĩ Ngai ndarĩ ũndũ ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, ndũgetĩkĩre kwaga gũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na ũrũngĩrĩrie njĩra ciaku. Ngai nĩ arĩ na bata na ngoro ĩno yaku, Ngai nĩ arĩ na bata na meciria maya maku, tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo agũkinyithĩtie ihiga igũrũ harĩ mũriũ Jesũ Kristo ũrĩa wa mũmwe endete mũno, agũkinyithĩtie hau na ndegũtiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotheria meciria maitũ, Ngai witũ arotheria ngoro ici citũ, Ngai witũ arotheria nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũhote kũmũtungata na tũhote kũmũgoca mũno. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia gona aragũri na karidei na hoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ tũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime na ũtũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani
ti nigetha turathime na athuri na atumia, onda ti nigetha turathime na ciana, no ni tukiririirie nigetha turathime na uhonokio, nigetha ugatuhe muoyo wa tene na tene. Ni tukiririirie Mwathani na ni twetereire, na tutikwaga kuigua, tutikwaga kuona, tutikwaga gwathika ni tondu wa mugambo waku. Tugukiririria biu o nginya riria uguturirikana no tuhe muoyo wa tene na tene. Ni tugukiririria Muthamaki wa thamaki, ni tugweterera ni tondu wa hinya waku, ni tugweterera ni tondu wa utorania waku, ni tugweterera ni tondu ni uri tha, ni tugukiririria ni tondu ni uri hinya, ni tuguikara tukiririirie we Ngai wa iguru, nawe twerekere tondu thino hari erorete Muthamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuiguirire tha na ndukareke tume wega-ini waku. O uguo maguru maitu umakinyithitie higa iguru, tutikwihugura na ithuĩ tutikuorwo ruoro ni Saitani, tutikuorwo ruoro ni mumena Kristo, ni tukararitie mawiko mothe ma mumena Kristo, na ithuĩ ni tugukiririria, ni tugweterera ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ni tukararitie mawiko mothe ma hoi mihianano, ni tukararitie hiko cia rume kwa rume, ni tukararitie hiko cia tumia gwa tumia, ni tukararitie hoi wa mihianano, na tugakararia uiti wa thakame. Ni tugukiririria kiugo-ini giki, na ni tugugweterera kiugo-ini giki. No Ngai wakwa Mwathani wakwa ndukage kuigua kiriro gitu. Kiriro gitu ni giki, ndukana tuime muoyo wa tene na tene, ndukana tuime muoyo wa utorania, ndukana tuime gikeno matu-ini. Ni twiriragiria gugakuona, ni twiriragiria gugaturania nawe miaka itari muthia, ni tugukiririria maruo-ini maya, ni tugukiririria mathina-ini maya, no ni tugugutia na tugakwambararia muno Ngai wa iguru, ni tondu maguru maitu hario makinyithitie ni kiugo-ini giaku, maguru maitu hario makinyithitie ni umarumetie wega. Jesu ni twagutia na ni twagukumia, ni twakwambararia muno Muthamaki wa thamaki, ni twakunenehia muno we Ngai wa iguru, twakugoca na twagutia na twagukumia. Ndanengera na athuri aya moko-ini maku, atumia aya ndamanengera na moko-ini maku, anake na iritu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku. Maguru maitu ni umarumetie wega, ukamahanda wega ihiga-ini iguru. Ni ndagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru, ni ndakunenehia na ndakugoca Muthamaki wa thamaki, tondu ni twiririirie gugaturania nawe. Tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa na kianda kuria kuri na mbugiririo cia thi, tutikuorwo ruoro ni Saitani, tutikuinamirira mihianano, tutikuhoya Ngai nyeni. Tugutura tukwambararitie we Ngai wa iguru, tugutura tukugocete we Jehova Jire, we utacenjagia na utagarurukaga. Rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria ni tondu wa uria tutoraniirie. We Ngai hamwe na ithui, we Ngai hinya witu, we Ngai mwihoko witu, we Ngai gikeno gitu. Gutiramakania uria thinu irehariria gututhinikania, gutiramakania uria rataitu marehariria gututhinikania, gutiramakania uria thinu iratubangira, no ni utuhandite wega na ni urugametie maguru witu maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka. Ngai wi mwagiriru na wi mutugi, Ngai wi mwagiriru na wi muiguatha, ni tuinite rwimbo rweru ruohonokio waku, ni tukwambararia ritwa riaku, ni tukugoca ritwa riaku, ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua, ni tukuhunjia ngoga yaku. Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo, nigetha ritwa riaku ritio na rikumio, ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu. Ngai witu turirikane, Ngai witu tuhotanire, Ngai witu turuwirire. Ikira rwimbo ruogoci thiini witu, ikira rwimbo ruotorania thiini witu. Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio Muthamaki wa thamaki. Twehitha motu thi ni turonaga maundu maritu thi, no ni turakiririirie kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya. Maguru ma athuri aya, maguru ma atumia aya, maguru ma anake aya na iritu aya,
ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini manyitie wega ihiga-ini tondu ihiga ni Jesu Kristo. Ihiga ni muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ihiga ni uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai. Ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru nigetha twihande wega, nigetha twarie mugambo waku wega, nigetha twanirire ngoga yaku wega. Twihithite guoko-ini gwaku twiwe niwe Ngai witu. Ciana citu ci moko-ini maku, ciana citu cianake, ciana citu cia iritu ci moko-ini maku. Itikuohwo ni Saitani, ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu, ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri, metwo ni utharia matigukinyirika, metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika, metwo ni uhoi wa mihiana na matikuthikiriria migambo yao, meguthikiriria mugambo wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tuhotanire Ngai wa iguru, tuhotanire tondu ni uri hinya, tuhotanire hamwe na ciana citu, turuwirire muthamaki wa thamaki. Ni tukwenda kuina rwimbo ruru, ni turakiririirie thiini wa thi ino, ni turetereire thiini wa thi ino, na nikuo kurari ihiko cia rume kwa rume, nikuo kurari uhoi wa mihianano, nikuo kuraitangagwo thakame, no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu Mwathani mathaini maya ma rucini, guoko-ini gwaku kuria kuri hinya, guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti, guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani. We Ngai hamwe na ithuĩ turuwirire tuhotanire, tuiguirire thani tondu ni uri hinya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o hari uri uge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno.
ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie negeretie mone negeretie muno ukiri mwega rucini ruru wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ngai witu akurathime muno na gwike wega, na Ngai witu akuririkane muno na akuhotanire, na ni wega ni tondu wa tha cia Ngai, ni wega ni tondu wa hinya wa Ngai no torania wa Ngai witu. We karibu sana thiini wa mahoini ma rucini, na we karibu sana utungata-ini utuhetwo nie nawe ni mwathani, na nigetha tutungatire Ngai uyu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Na ni njui wina thayo muingi wa Ngai na gikeno kia Ngai na wihokeku wa Ngai. Leke tuhoe twakugoca rucini ruru, twakwambararia rucini ruru
twagutugiria rucini ruru twakwenyihiria muno we Ngai witu Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Rafa, Jehova Shama, maritwa mothe maria witagwo ni thutha wa igongona kugacira na kuriamukira. Wi Ngai muhotani witu na wi Ngai uri tha nyingi. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe rucini ruru na thakame theru ya gaturume. Ndahoya kugitirwo niwe Ngai kigongona kia matuini. Theria mwiri uyu wakwa na thakame ya gaturume. Thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru, thakame ĩrĩa ĩtigiritwo ni ndamathia. Niyo ndahoya utherie nayo. Ndahoya uthererie kigongona giki na thakame ya gaturume. Ndahoya utheria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na thakame ya gaturume. Ikira uira thiini witu nigetha turute na tunua twitu. Tuge wi Ngai mwega ni tondu wa uhotani uria tuhotanĩire naguo na mbara iria uturuĩrĩire. Nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũhete thauti na mũgambo kũhota kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ twĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ithuĩ, nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũhotanĩte thĩ ĩno yothe na ũgatũgĩrĩka mũno matu-inĩ. Nĩ tũmenyete ũikarĩte wega guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, guoko-inĩ kwa Ngai Ithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mothe. Wĩ Ngai witũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, wĩtĩkĩre tũgĩe karĩko atĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera na nĩ ũgũtũtongoria. Tũtiĩhota gũtwarana ũtarĩ hamwe na ithuĩ na tũtarĩ karĩko. Nĩ ndakwambararia mũno ngĩtĩkia we nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno ngĩmenya we nĩwe ũtugi witũ na nĩwe riri witũ. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩkenagia nĩ tondũ wĩ mũhuro wa riũa, no ndakũhoya ũtũthambie no tũtherie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha na mũrĩithi ũrĩ riri na mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe thayũ wa ngoro, nĩ thengio nĩ gũtũma tumĩranie ngoro nawe. Na nĩwe ugĩte rũũru-inĩ rwaku nĩ ũkahe ng'ondu ciaku arĩithi arĩa mariumĩranagia ngoro nao. Nĩ thengio nĩ kũhe rũũru rũrũ na ũgatũma tumĩranie ngoro naruo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrothamaka mũtũrĩre-inĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe twĩrirĩirie gũtwarana nawe, we nĩwe twĩrirĩirie kumagarania hamwe nawe, we nĩwe twĩrirĩirie ũtũgitĩre no tũhũthĩrie mũikarĩre na mumagarĩre na mũtũrĩre. We nĩwe twetereire ũtũnyite guoko warĩ we, nĩ tondũ we nĩwe twĩhokete ũrĩ mũrĩithi witũ. We nĩwe ũnyitĩte mũthĩgi wa ũrĩithi, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ ruo rwa rũũru. We nĩwe ũĩ ruo rwa rũũru rũrĩa ũrĩithagia, tondũ nĩruo kwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega twakwambararia na twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga wĩ mũtheru.
twanirira tuiga gutire ngai ungi tawe na gutire ngai ungi uri hinya tawe twanirira tuiga gutire ngai ungi mutheru tawe twanirira tuiga gutire hinya ungi ta waku gutire umenyereri ungi ungioneka handu hangitiga hariwe Jesu kigongona kiama gutire ngai ungi tawe ici ingi ciothe ti ngai ithuĩ tũkũhoyaga tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ ũcokagia mahoya maitũ na nĩ ũtũthikagĩrĩria nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ ũtũhingagĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ wĩ Ngai ti itherũ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wendo nĩ wanyu mũtũraga mwendanĩte tũhe wendo wa ngoro ona meciria mega gatagatĩ-inĩ ka rũũru rũrũ nĩgetha twendane na twĩciranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ hinya wa gũtũrania nĩ waku hinya wa kũrũa mbara nĩ waku ndetia ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai ndetia kũmenyererwo nĩwe na gũtigithũkanio na mĩtino yothe ya barabara na maũru mothe ma ndaimono ikuũ ciothe iharagĩrĩrio kusimu nĩgetha inine kanitha waku twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru setup yothe ya ndaimono nĩ tũharaganĩtie mĩtego yothe ya Saitani na tũgokĩrĩra wĩra wothe wa ũrĩa mũũru ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Jesu kĩgongona kĩama ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatume muoyo wa tene na tene ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Ngai wakwa mwathani wakwa makiumagara na makĩhũndũka ĩtĩkĩra mũgĩe karĩko nao atĩ nĩ ũkũmamenyerera nĩ ũkũmagitĩra nĩ ũkũmahũndũra na thayũ na nĩ ũkũreka moimagare na thayũ niwe Ngai ũrĩa twĩhokete niwe Ngai ũrĩa twambararagia niwe Ngai ũrĩa tũtũgagĩria niwe Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũũra ho tene na tene nĩ wĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ guothe no getigĩrwo matu-inĩ no karu waku nĩ mũnene ma Jesu kĩgongona gĩtheru ndahoya thayũ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndahoya twĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩaku na twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha reke twĩtĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku reke twĩtĩkĩrĩke rĩera-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩaku Jehova tũgĩe karĩko nawe nĩgetha ũtuĩke Ngai mũtirima witũ we wĩ Ngai mũrĩithi witũ we wĩ Ngai mwene thayũ na Ngai mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu kĩgongona gĩũtheru we ũtũũraga muoyo nĩ woimire kaburi-inĩ na rĩu ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa thoguo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ ũikarĩte ũthamaki-inĩ Ngai kĩgongona kĩama gũtarĩ ũthamaki ũngĩringithanio naguo mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩama ĩtĩkĩria meciria maitũ o gũgwĩciria tu ĩtĩkĩria ngoro citũ o ithugunde maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we ĩtĩkĩria mĩrĩ ĩno itũ ethere no mĩtue hekarũ yaku kũna na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho mĩrĩ-inĩ ĩno itũ ti itherũ nĩ twĩkaga maũndũ matangĩgũtĩithia nĩ twĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia kana mawaganu nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ nĩ thengio nĩ wendo ũrĩa tũhete wa kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ reke ũhoro wa ma wonekane no ũtheru wa ma wonekane thayũ nĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru hinya nĩ waku mũrĩithi mwega
utorania ni waku we utacenjagia no tagarurukaga ni twakwambararia muno ni twagutugiria muno ni twagutugiria fiu Jesu muthamaki wa thamaki ni thengio Ngai ni thengio Ngai ni thengio ni hinya waku uyu ni hinya waku Ngai ni tugukuigua ni tugugwathikira muno na ni tugukumia ritwa riaku riri itheru na ritwa ri hinya ligwetagwo daimono ikainaina ligwetagwo thamakia thi makainaina na mena Kristo the makainaina nikio ndagweta ritwa riri ndaiga ni itheru na niriri hinya ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ndahoya ututongorie lirikana ni twagucokeria ngatho no ciamukire lirikana aria othe marwarite na aria mari mathibitari-ini lirikana aria mari micii-ini ni tondu wa ndwari wiohonanagia mahonie lirikana athuri aya marwarite ngoro na makaga mwihoko lirikana atumia aya marwarite ngoro na makaga mwihoko mahonie Ngai no mahe mwihoko thiini wa ngoro-ini ciao ni kuri makuite ngoro ni tondu wa ciana ciao ni kuri marwarite mirimu ya meciria ni tondu wa ciana ciao Jehova muigua tha maiguirire tha mathare ugwati-ini wa kwiruta muoyo muturire-ini uria turatura mahonokie we Ngai uhonokanagia lirikana aria marwarite mari mathibitari-ini na makomete micii-ini ni tondu wa mirimu itiganite honania Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ndarekereria hinya wa kuhonania itanda-ini ciothe cia thibitari ario othe marathondeka arwaru na aria maramamenyerera o kuria makomete mari mathibitari-ini na mari micii-ini ndaria kuhona ndaria wihokeku wa Ngai ndaria thayo wa Ngai ndaria gikeno kia Ngai ngitikia andu aya ni aku na ni ukumahonia we uiguaga tha maiguirire tha twaingira thibitari iria ciothe tui na iria tutoi iria iturigiceirie na iria cie kuraihu iria iri bururi wa Kenya na iria iri mabururi ma nanja ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi maririkane no matoranirie Ngai wa iguru matoranirie we uyuritwo ni tha no tugi we othamakaga thi no yothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku ni itheru Jesu kigongona kiama ritwa riaku ni itheru muthamaki wa thamaki honania we wiki niwe urahurirwo mitunda miingi ya gutuma mirimu ithire Jesu kigongona kiama gia kuhonania Jesu ndagitari utari itheru uyu wohanagia na kohora ritwa riaku rirotugira muno ndariria mirimu ya mithemba yothe iria yitite maritwa magoro muno makiiguika no ndatigithukania andu aku na mirimu ino yothe ya kuma kusimu Ngai tuhonie no tutharire andu aitu tutumire araika meme tukina araika mari ihenya na araika mari hinya Jehova matuthare ugwati-ini wa mithemba yothe tondu we niwe Ngai nida utugiria muno nida kwambararia muno ona itari mwagiriru giti-ini gio thingu na gio theru ona itakinyaniretie ithimi nida kuinamirira na ndoiga we wi Ngai ndoiga we ni uri uhoti ndoiga we wi Ngai ritwa riaku rirotugira nidaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aku ndaria kirathimo iguru ria biashara cia andu aku andu aya aku makiumagara na makihunduka itikira gutuika muriithi wao itikira gutuika mwihoko wao itikira gutuika hinya wao tukiumagara na tukihunduka titheru we niwe twihokete tukiumagara na tukihunduka titheru we niwe hinya witu tukiumagara na tukihunduka titheru we niwe turuthireirie itikira tu gutwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini maitu mothe
itikira tu gutugitira na gutumenyerera ni tondu we niwe Ngai uria twendete. Jehova tuiguirire tha, iguirira maciaro manda citu tha, iguirira ciana cia mithirimo itu tha, tondu wi Ngai. Twi kigongona-ini giaku tutiri na ugi kana umenyo, no kugerera roho-ini waku mutheru ugi ni ukuonekana, urutani uria wi wa ma ni ukuonekana. Jehova mutaukira wa maundu uria wi wa ma ni ukuonekana. Twihokete ithuĩ guthomithio ni roho mutheru wa Ngai, twihokete ithuĩ guthomithio ni hinya wa Ngai. Tutingihota utatuhotithitie, tutinginyita undu utatumite tunyite, tutingihota kwaria utatuhete hinya wa kwaria. Roho mutheru wa Ngai ni twakwenyihiria muno, we murutani witu, murutani wa ma, murutani uri kihoto, wathirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, akiuga we niwe mututeithia. Tuteithie no tuhe ugi wa maandiko, tuteithie no tuhe umenyo wa gutaukwo ni kiugo kia Ngai ithe, no tuhe uhoro uyu wa gutaukirwo ni kirikaniro kia mundu na Ngai. Jehova we wi Ngai, giki ni kirikaniro gitu nawe, ni twihariirie gugitaukwo muno na gugikimenya muno, nigetha tutikahingie andu aku aria akuru na aria ethi ona aria nyinyi. Tuhota kwaria mugambo waku tugutiithie na tukugocithie. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni thengio, ni thengio, ni thengio. Ni wega Ngai, wira wa moko maitu wi moko-ini maku, maundu mothe maitu me moko-ini maku. Niwe twehokera rugendo ruru, niwe twehokera thabari ino, niwe twehokera utungata uyu, niwe twehokera kiugo giki, ututhomithie no tuhe kunyita muno na gutaukwo muno, na weherie itheru na weherie uhinga thiini witu. Ni tondu we nduri itheru, wi Ngai utari itheru, wi Ngai uninanaga, wi Ngai wambararanagia, wi Ngai urutaga thini rukungu-ini ukamaiga metha-ini imwe na nene, wi Ngai unyitithanagia cionje na thamaki, wi Ngai unyitithanagia aria huthu na aria mari hinya. Ti theru we wi Ngai, wi Ngai uruaga mbara citu na agatuhotanira, ritwa riaku rirotugira. Ndeiga hariwe muriithi mwega, ndiririirie muno tutwarane hamwe nawe, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Kirie godira ya
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro roakirie kwambata chothereirie kabiro Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mũgĩe na hinya na ũtorania wa Ngai. Ndagwĩtĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndarĩria mũtũrĩre waku, mũikarĩre waku, mumagarĩre waku na mũhũndũkĩre waku ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na Ngai na ũkĩrĩithio nĩ Ngai. Ke Ngai witũ atũrĩithie na atũmenyerere na etĩkĩre gũtuĩka mũtirima witũ. Etĩkĩre gũtuĩka mũthĩgi witũ wa ũhotani na wa gũtũma tũkinyanĩre na tũgacĩre maũndũ-inĩ marĩa twĩriragĩria. Ngai arotũhotanĩra mũno, Ngai arotũririkana mũno, na Ngai ũyũ agacĩrithie mĩtũrĩre itũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi wonaga Ngai arokĩrathima. Ngwĩciragia ũhoro wa gũtherema kũrĩa mũndũ atheremagio nĩ Ngai. Jesũ aheanire ngerekano ya kahĩndĩ ga karatarĩ, kabegũ kanini mũno. Na nĩgaciaraga mĩtĩ ĩmwe ĩrĩa mĩnene mũno, na nyoni cia rĩera-inĩ igathiĩ gwaka itara ho na gwĩtũria ho. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũũro-inĩ waku ũrogĩa na wĩtĩkio wa kĩrĩa kĩnyinyi wonaga nĩ kahĩndĩ ga karatarĩ. Nĩgegũtherema, nĩgegũciara mũtĩ mũnene, na itũũra na bũrũri nĩmegwaka ho. Andũ anyu nĩmegwaka mũtĩ-inĩ ũcio. Andũ anyu nĩmekwĩhocia kĩruru-inĩ kĩu. Ti kabegũ kanene karabatarania. No kahĩndĩ ga karatarĩ nĩ kanyamũ kanini mũno. Jesũ witũ akĩaria na akiuga, na kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria na gĩkiuga. Na rĩrĩa Ngai witũ ekũheaga revelation ya kahĩndĩ kau, nĩnguonaga andũ manaira na mananyarara tũbegũ kana tũhĩndĩ tũrĩa monaga. Wanaira tũbeca, kehũthĩre andũ aingĩ na matwĩtaga tũthendi tũrĩa wonaga. Ũngĩira mbegũ ndĩngĩtherema, ũngĩira mbegũ nĩkuagĩra tĩri-inĩ.
ndukanae kuira kana kunyarara mbegu ona ĩmwe ona inyinyi atia. Nĩkũraga, nĩgimaraga, na ĩgatuĩka mũtĩ wa kwĩgitio kĩruru nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai na gwakwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Ndukanaire kĩrĩa gĩothe kĩhĩtũkagĩra moko-inĩ maku. Ndukanaire kĩrĩa gĩothe wonaga. Ndeciria mũno na ndambararia ũhoro ũcio na kũrĩ Ngai mũno, ona ndagĩka-inĩ ĩno nĩndarĩ ndawambararia na kũrĩ Ngai mũtũra muoyo, tondũ andũ manaira mbegũ, andũ manaira kĩrĩa marona, andũ manaira ciringi ĩrĩa ĩ moko-inĩ mao, na wanateng'erania na ciringi ya your neighbor, waneiganania na your neighbor, no to gũkorwo yake ĩyo wĩriragĩria mbegũ ti kahĩndĩ ga karatarĩ ga kĩrathimo. Nĩ kũrĩ kũndũ kũrionekaga ta kũrĩ indo nyingĩ irĩ na thayũ no itirĩ thayũ, ona itirĩ gĩkeno. No we gwaku ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mũnyitanagĩra na ciana na mũthuri na mũkahoya Ngai na mũgathaitha Ngai, na hinya wa Ngai ũkonekana. Mbeũ ĩyo ndĩmũgiĩte tondũ nĩ ya Ngai. Kabegũ kau kahĩndĩ kau ga karatarĩ gatimũthumbũrĩte ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai arotũma thumuni ciringi 10 iria igeragĩra moko-inĩ maku ituĩke kĩrathimo kũrĩ we ũkiumagara no kĩhũndũka. Ciroaga gũtũma wĩtĩe kana ume wega-inĩ wa Ngai. Ũroaga gũcinamĩrĩra we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na kũigua mũgambo wa Ngai. Jesũ akĩaria ũhoro wa mustard seed. Na kabegũ gaka gũtirĩ handũ gatangĩgwa handũ he tĩri mũnoru kage maciaro, kage itunda rĩngĩrĩo ona nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ũguo ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ona ũrĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ, menya mbeca icio ciaku wamũkagĩra nĩ mbegũ, ndũkae gũcira kana gũcinyarara. Citherie no ciamũre no cirongorerie Ngai ũrĩa we. Ũcirongorerie Ngai wa igũrũ, no ciathĩrĩrie hinya wa Ngai, no ciathĩrĩrie ũhotani wa Ngai. Wone wĩ kũu ũrĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũthamaka na nĩ ũbatiĩ nĩ kũgetha. He maũndũ merĩ ũbatiĩ nĩ gwĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũthamaka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kũgĩa kĩrĩa wĩrirĩirie moko-inĩ maku nĩ tondũ wa Ngai witũ. Gwĩtĩkia kabegũ gaku nĩ gegũtherema na nĩ gegũtuĩka kĩguni kũrĩ andũ anyu othe, nĩ gegũtuĩka kĩguni kũrĩ we, na nĩ gegũtuĩka kĩguni kũrĩ wĩra wa Ngai. Kabegũ gaku ona ge kanini ndũkanae gũkanyarara tondũ mbegũ nĩ yaku. No gakĩrĩ kũhoya ũhoete mbegũ ĩyo. Githĩ ti thigino yaku, githĩ ti mĩnoga yaku, githĩ ti mwene ũhoti ũkũhete, githĩ ti mwene hinya ũkũhete, githĩ ti Ngai ũkũhete ũũgĩ wa gwetha mbegũ ĩyo na kũmĩona na ĩgoka moko-inĩ maku. Ona mbegũ ĩyo no gakĩrĩ ya gũkomberwo. Mbegũ ĩyo no gekĩrĩ ya kũiya, githĩ ti yaku. Nĩ batiĩ nĩ gũtherema. Kabegũ kau kahĩndĩ kau ga karatarĩ nĩ kabatiĩ nĩ gũtherema tondũ nĩ Jesũ witũ oigire. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma mbegũ ĩrĩa ĩ moko-inĩ maku ĩthereme na ĩkũre. Tondũ wĩtĩkio waku ũringithanĩtio na kahĩndĩ kau,
uringithanitio na mbegu iyo no kerwo ungikera kirima githenge ni gikanguka na gitware mwena uri ungi. Irima ici twatura tuinaga cia thina na mathire, menyerera muno itikana tumio kaga muoyo wa tene na tene, tondu ni uhetwo hinya no hoti no kaheo nginya taranda cia kuonjorithia, no rurimi-ini rwaku rutihandaga, rurimi-ini rwaku ni kuhunithia ruhunithagia. Ngai witu araria na mugambo munene ni nime citu irahunithia. Guthoma ni turathoma no nime citu tutirareka cirathire indo iria iri moko-ini maitu maundu mega. Turona micara minyinyi, turona indo nyinyi, turona ciringi itarahuthika itari na value, no we wina value gukira ciringi. Ciringi thiraga value tondu ni ya guku thi, ndore thiraga value tondu ni ya guku thi, euro yagaga hinya tondu ni ya guku thi, dirhams ithiraga hinya tondu cia guku thi. We niwe wi muoyo, we niwe wi muoyo, we niwe wihokeirwo hinya rurimi-ini rwaku tondu witikio niwe winaguo. Ngai uyu arokuririkana na Ngai uyu arokuhotanira na Ngai arokuhe ugi wa kuriukia kiria giaku uragite, tondu ni uri na hinya wa kuriukia mwihoko waku uri uthirite, ni uri na hinya wa kuriukia muru na moro ithe witu kiria uhurunjite na rurimi rwaku, kiria uirite na maitho maku, tondu niwe uirite, niwe unyararite. Rurimi rwaku rwi muoyo, reke rwarie ciugo cie muoyo, ona iguru ria thigini weyo uthiginaga ugietha gia kuria na gia kunywa. Thabibu ikuraga kuringana na uria ihaririirio wega mugunda-ini, no uririkane ni hari munabii wa Ngai witagwo Isaia, thiini wa Isaia 5 ati tareka nyinire mwendwa wakwa, ati ucio mwendwa wakwa ni ari na mugunda wa mithabibu, no ucio mugunda wa mithabibu akiuhaririria wega muno, arauhaririria na moko na meciria, akiunganithia ithuki, akienjithia mitaro, agiita thumu, agicoka akihanda thabibu muthemba uria mwega. No riri ciatua guciara thabibu icio ciaciarire o thabibu cia githaka. Tatutwithania icira ni na mugunda uyu wakwa ni ati itakiwikiire mugunda uyu, ni wira uriku itaurutire, ni wariirie mbegu ino we muhandi uyu. Mbegu ni irabatara kuirigirwo na mugambo, mbegu ni irabatara kuirigirwo ariu na ithe witu. Mwathani Ngai witu arogocwo, na rikorwo roho wa Ngai atuma tumenya na tutaukwo ni uria Ngai arenda tukorwo tutarie na tuhana ni ati utekite maciaro ma mbere githi ndurutite, gicunji gia 10 githi ndwihokekete nakio, lavo varingi githi to urutaga ona magongona ma ngatho no ngo giceragirwo ni kuruta. No niki kiratuma maundu maku no kuhuna marahuna, maundu maku no guthata marathata. Riu ariria mbegu yaku na rurimi rwi muoyo no miaririe ciugo cie muoyo, warie mugambo wi muoyo, kiugo ki muoyo, na wire mbegu ino wi muoyo, na ni njitikitie
ona arĩ kabegũ kanini, ona arĩ kahĩndĩ kanini, mũgũnda-inĩ ũrĩa ndarekia mbegũ ĩno nĩ gũtherema na nĩ gũtherema na nĩ gũtheremia arĩa Ngai ekũnjĩhokera mathereme igũrũ rĩakwa. Arĩria mbegũ yaku, no mĩre nĩ ũrenda ĩcoke gũkorwo ĩ muoyo. Mũgũnda no ũkorwo wĩ mũnoru, tĩri no ũkorwo wĩ mwega, mbegũ no ĩkorwo ĩ njega, no ciugo cia rũrĩmĩ ikorwo ituĩte. Ciugo cia rũrĩmĩ ikorwo no kũnuguna na no kũnegena. Ciugo cia rũrĩmĩ na nĩcio mbegũ ĩrathikĩrĩria, ĩkaigua gũkũ ona twaruta gũtikoragwo na umithio, gũkũ ona twahanda tũtigethaga. Ndũgũkĩgetha, mbegũ nĩ yaigua, nĩ kuga gũkũ gũtigethagwo, nĩ gũthiĩ kũrĩa kũgethagwo. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, na twambe tũmathie ũthingu wa Ngai. Maũndũ maya mangĩ mothe Ngai witũ nĩ gũkĩrĩrĩria gũtũrathima. Ariũ na ithe witũ, ũthamaki wa Ngai nĩ tũũmathĩtie na tũtitigithĩirie na tũtigũtigithĩria. Hinya wa Ngai nĩ tũwonete, no rĩu arĩria mbegũ yaku kiugo kĩ muoyo, arĩria maruta maku ciugo ciĩ muoyo, na kabegũ kau ũrahanda gakaratarĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũkorwo wĩ mũingĩ mũno, hinya wa Ngai ũkorwo wĩ mũingĩ mũno, na ũhotani wa Ngai ũkorwo wĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai arokũhe ũũgĩ ciugo cia kwaria rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai arokũhe ũmenyo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai arokũhe ũũgĩ wa kwarĩria mbegũ ona yakorwo ĩigana kahĩndĩ kau, nĩ gaciaraga mũtĩ mũnene. Na nĩkĩo Daudi oigire kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, gĩ kĩguni ũthingu-inĩ wa Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi nĩ kĩrĩ ũguni moko-inĩ ma andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Iroto na cioneki nĩ njega, no nĩ wega kũmenyerera kĩoneki gĩaku, nĩ wega kũmenyerera kĩroto gĩaku, na nĩ wega kwaga kũũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na rũrĩmĩ rwaku. Nĩ wega kwaga kũũraga kĩrĩa ũnyitĩte na guoko gwaku na rũrĩmĩ rwaku. Andũ aingĩ nĩ manoraga mbegũ ciĩ moko-inĩ mao. Rĩu ici no kũruta tũrutaga rĩ, rĩu ici no kũhanda tũhandaga rĩ. Tiga kũũraga mbegũ ĩyo, mĩarĩrie tondũ ĩ muoyo, no mĩarĩrie kiugo kĩ muoyo nĩ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũmwe ũragwetire mũgambo na ndĩramũkoreta. Arahũrĩire thimũ, no ti mũndũ tũkĩũwaine, ndĩrakĩoya thimũ. Aranjĩra niĩ thĩnĩte ta ngoma. Thĩnĩte ta Saitani. Ndĩigua ndinyararĩte ta ngoma. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa araragia. Mwana nĩ arahĩtũkire, ndirĩ mbeca cia gũtwara mwana thukuru, ona mwana araugire Bishop hoera tondũ gaka karahĩtũkire ta Saitani. Ndĩrauga mũndũ ũcio nĩ kũngeria arangeria kana nĩguo mĩario yakwa wĩhana. Ndĩramũthikĩrĩria. Aranjũria nĩ ũranjigua? Niĩ nĩ mabataro ndehire. Gũkũ mbeca cinjũrĩire ta ngoma. Thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa ngoma.
makona mwana wakwa arahatukire uguo ta saitani na utiri pesa ciurite ta saitani tiwe ni daimoni ni thimwe kuhuraga twaranirie kana hini nginya ndirakinya handu hakuria mwathani ni aramenya ni araria nani ni koma. Bwana asifiwe sana. Uturo witu uturite na thina ta wa saitani. Uturo witu uturite na ruo ta wa saitani. Tukoragwo na mathina maingi ta ma ngoma. Aria ciugo cie muoyo muro na mwaro wa ithe witu. Hatiri handu watugiria Ngai hau. Ngai uria twetikitie ni mwene thayo ni mwene riri na ndehokaga mbeca ni Ngai ndehokaga thahabu na fedha na cie ciake. Ngai ehokaga witikio etagwo ithe wa uthingu na ithe wa witikio. Witikio waku no witikio ndu utume Ngai ambururuke giti-ini giake gĩa thamaki ni witikio tu ithe wa uthingu na witikio. Uguo gatagati-ini ka mbegu iria unyitite gatagati-ini ga thigini uria urathigina na minoga iria uranoga ukiruta wira muthenya na utuku tiga kumithatia na rurimi tiga kumiuraga mbegu iyo tiga kumiuraga maundu mothe ni wikite mwendwa wakwa murata wakwa mugunda waku ni muhaririku wega mugunda waku wa mithabibu ni mwega wega ni ucimbithitie ni ukurithitie ithuki ona mbegu winayo muthemba uria mwega no mugambo uria urariria mbegu ino irakwira tiri-ini tondu nduri na mwihoko na uria ureka. Bwana asifiwe sana. Tiga kuraga mbegu yaku. Tiga kuraga mbegu yaku. Tiga kuninithia mwihoko hari mbegu yaku. Tondu na yakorwo igana kahindi kau ga karatari no korwo na witikio munene uigana kahindi kau uria maandiko moigaga mbegu ikumera na witikio tore. Bwana asifiwe sana. Ni muronuha mbegu cianyu na miario. Ona ni muronuha mbegu cianyu na kugarurwo meciria. Ni kuri andu mahunjagirio meciria na makagarurwo meciria. Hari urarutaga igongona riaku kagarurwo meciria. Ni kuyuo maiyo ni saitani. Na saitani angionororete kumira akurehagira roho wa divine utungate guo na thigino yaku. Na wandu aria Ngai endete amacokagia njira na njira ya kumagithia thayo na gikeno. Ona ni ukoraga ni ubutirwo wira ni ukoraga nduka ni hingirwo ndurihite rent akuri ota maundu tuonekaga tugagucokia njira tondu roho wa maheni andu ni mauthikagiriria muno gukira roho ria wa ma. Roho wa maheni andu ni maufuataga muno ariu na ithe witu. Roho wa kwiyambararia andu ni maufuataga muno. Roho wa gwitugiria andu ni maumaga thutha muno. Ngai aroguteithia waragirie mbegu ciaku kiugo ki muoyo. Ambiriria umuthi kwariria mbegu ciaku kiugo ki muoyo. Menyerera ndukae kugarurwo meciria, ndukae kunyitwo migwate. Ahonokia ingi ni manyitagwo migwate, andu a Ngai ingi ni manyitagwo migwate uhoro-ini wa maruta. Menyerera ndukae kugwatwo migwate. Mbegu iyo yaku niyo twetereire ikure na ethereme na ithie kundu kuraihu muno.
nĩ agũtwarĩre bwa igũrũ mũno. Ngai arokũhe ũgĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ biacara-inĩ ĩyo yaku, utige gũkerũra mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Ũrĩa ũrekaga tiga gũtigithĩria gwĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Meciria maku nĩ magarũre, ngoro yaku nĩ ngarũre, mbegũ yaku nĩ ngarũre, nĩwe ũkwĩheria. Aria mũgambo wĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria mũgambo wĩ muoyo, aria kiugo kĩrĩ muoyo. Nĩndĩrakena gatagatĩ-inĩ ka ũrutani mamwe ma marĩa ndanakorwo ngĩrutana. He bamĩrĩ ĩrandutĩire ũira ira na ndĩrakena mũno, na marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, atĩ o mbegũ ciao rĩrĩa mambĩrĩirie gũciruta na magaikia ciana ciao ho, Ngai nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ciana ciao. Njohi ĩgathira na nĩ ũndũ mataronaga ta ũngĩhanĩka, tondũ njohi nĩ kĩanangi kĩa indo cia andũ a Ngai. Njohi nĩ kuoha yohaga ũtonga wa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ we ndũragĩkua ndũgĩtigana nayo, nĩ ũkĩrĩ mũndũ mũnyinyi. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ agũtoranĩrie. Rĩu o mbegũ-inĩ ĩyo rĩ, nĩarĩrie ciugo irĩ muoyo. O ũguo nyitithanagia igongona rĩu na ciana ciaku ũguo ndakũrutire. To kũrĩ andũ marũmagĩrĩra mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, kũrĩ andũ mathĩkaga. Ciarĩrie ciugo ciĩ muoyo. Ciana ciaku ikũmba hau, ikũrĩa hau na inyuĩ hau mbegũ-inĩ ĩyo. Tondũ mbegũ ĩyo yakũra nĩ ĩkũgĩa na matunda maingĩ. Naguo wĩtĩkio ũkorwo wĩ igũrũ mũno ona gũkĩra mbegũ ĩyo. Mbegũ ndĩgakorwo ĩ nene, ndũkanenehie mbegũ kũrĩ wĩtĩkio. Amen. Ndũkanenehie kahĩndĩ kau gũkĩra wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ gũkĩra maciringi macio nyitĩte, gũkĩra ndora ĩyo nyitĩte, gũkĩra euro ĩyo nyitĩte. Wĩtĩkio nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ. Na ũtaranĩrie rũciaro rwaku hau harĩ kahĩndĩ-inĩ kau, wĩtĩkio-inĩ ũcio. Amen. Ngai witũ arokũhe ũgĩ na Ngai witũ arokũhe ũmenyo. Ciugo cia ũgĩ na ciugo cia ũmenyo ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ Roho wa Ngai ũheanaga. Ũguo ĩra Ngai akũhe ũgĩ, ĩra Ngai akũhe ciugo irĩ ũmenyo, iria ũkwarĩria mbegũ ĩyo yaku wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanatiga ciana citũ na nja maũndũ-inĩ maingĩ, no rĩu handa mbeũ ya wĩtĩkio, na mbeũ yaku mĩarĩrie ciugo ciĩ muoyo. Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa mbere, tareke tũthome. Na ngwĩciria maũndũ macio twaria nĩ wanyita na nĩmekũhũthia nginya rũrĩmĩ rwaku rwa ciana ciaku. Nĩ mariugaga ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ wĩtĩkio wa Ngai,
he mwanake ũmwe wandutĩire wĩra akĩngenia akĩnjania bishop na wona nginyĩte haha nginyĩte nĩ mahoya marĩa mami ahoyagĩra. Mami witũ nĩ mũhoi Ngai. Mami atũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ndũrona kĩndũ kĩega ta wĩtĩkio ũcio. Niona nĩ hũragĩra mami thimũ ngamũria, mami nĩ wĩhokekire na indo cia Ngai? Akamwĩra ĩĩ nĩ ndĩhokekire. Bwana asifiwe sana. Mami ndakũhe 3,000 ũkamĩkaga sure 300 ti mako. Nĩ ma Ngai. Ndakũhe 2,000 mami witũ. Ndũkae gũtũninithia na gũkũ. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Ona wakorwo ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ, Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nayo mbegũ ĩyo nĩ ĩgũteithia maũndũ maingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Jeremia, na nĩ njũĩ hatingĩaga ũndũ wa kĩnyita. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova mwaka-inĩ wa 10 ĩrĩa Sedekia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Naguo nĩguo warĩ mwaka wa 18 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte. Miaka 18 ya Nebukadnezaru gũthamaka. Kweli kweli. Mũthamaki wa Sedekia, mũthamaki wa Juda, niho ndũmĩrĩri yakinyĩrĩire mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremiah. Ndiyo yo mwĩtaga atĩa Jeremiah. Na kũringanaga na ũrenda kũhingĩra gĩthũngũ kĩa mwena ũrĩkũ. Amen. Na kana ũrenda kwaria Kĩnyĩrĩ kana Gĩkĩambu kana Gĩkĩrĩnyaga, rĩu nĩ kũringanaga. Na nĩ kũringanaga werevo yaku nawe ya mwĩtĩo ya mũtamũkĩre wa maũndũ ũkinyĩtie ha. Jeremiah. Hallelujah. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia. Nĩngwenda tũnyite ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Na yakinyĩrĩire Jeremia hĩndĩ ĩrĩkũ? Mwaka wa 10 ĩrĩa Sedekia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Miaka 10 mũthamaki ũyũ wa Juda wetagwo Sedekia akorirwo athamakĩte. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ wake ũgwĩtwo Jeremia. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩmakagio nĩ ũthamakĩte mĩaka igana. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩmakagio nĩ ũtonga waku. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩmakagio nĩ hinya waku. No menye mũndũ ũthamakĩte mĩaka 10 nĩ mũndũ ũgacĩire ũthamaki-inĩ. Ona ndonaga mĩaka ĩyo ta ĩngĩthira. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ũthamaki ũngĩgacĩra, andũ nĩ moimaga wega-inĩ wa Ngai. Ona we ũngĩgacĩra ũtonga-inĩ nĩ umaga wega-inĩ wa Ngai. Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ ũyũ wake mwaka-inĩ wa 10. Na nĩtũratarĩrio wega tũkerwo mũthamaki wa Juda ũyũ gwĩtwo Sedekia akoretwo athamakĩte mĩaka 10. Bwana asifiwe sana. No gacoka gatarĩrio wega tondũ Jeremia nĩwe warĩtie ũhoro wa Nebukadnezaru gũtaha mabũrũri na gũtaha thĩnjĩri Ngai na Babuloni kuohwo mĩaka 70. Ũgatarĩrio wega nĩgetha ũnyite, na niĩ ngatarĩrio wega nĩgetha nyite na ndaũkwo.
naguo niguo wari mwaka wa 18 iria Nebukadnezaru akorirwo athamakite. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tathikiriria uigue. Na rĩrĩ, ihinda rĩu mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni igĩkorwo irigicĩirie Jerusalemu irĩ tunyane. Mbũtũ cia ita cia mũthamaki ũyũ wa Babuloni sikĩbanga tondũ thamaki nĩ wagacĩra mĩaka 18 ti mĩnyinyi. Toria wanekora mũthamaki ana thamaka. Mũthamaki ona no athamaki ona mĩaka 24. Mbũtũ cia ita ciake ciharĩrĩrie kũingata rũrĩrĩ rũmwe na rũrĩa rũngĩ matũũra-inĩ mao. Amen. Tondũ thamaki nĩ wagacĩra, nĩ wahandwo, nĩ wamera, nĩ wakũrĩra moko-inĩ mao, mwana nĩ aciarwo, nĩ ambĩrĩria kuonga, nĩ agimara, nĩ athoma, nĩ arĩkia, nĩ andĩkwo wĩra guka we arĩ o mũthamaki. Ũguo makambĩrĩria kuona andũ arĩa angĩ ti ta andũ. Aya makĩrigicĩrie Jerusalemu nĩgetha marĩtunyane. Tondũ mũthamaki wa Babuloni nĩ agacĩirie thamaki-inĩ. Mbũtũ cia mũthamaki wa Babuloni cikiugo na Jerusalemu nĩ tũkũrĩtunyana. Na igĩkorwo nĩ irigicĩirie itũũra rĩu rĩa Jerusalemu nigetha irĩtunyane. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra arĩ na ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 2B. Nake Jeremia ũcio mũnabii agĩkorwo ohetwo kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri gĩa kũu nyũmba ya mũthamaki wa Juda. Ũnabii ũgĩkorwo nĩ muohe, Jeremia agĩkorwo nĩ muohe. Torĩa kiugo kĩa Ngai kĩrohwo ihinda rĩrĩ, no kĩa ihinda rĩrĩ kĩrohwo no tonga na mbeca na ngumo. Na ndore me thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai matirenda ngumo ya ũthamaki wa Ngai, marenda ngumo ya ũthamaki wa thĩ. Nĩtũwaina na ng'ania, nĩtũwaina na ng'ania. Ĩyo nĩyo ngumo ĩrĩa tũretha ndĩikie ho onani. Nĩyo ngumo ĩrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Nĩnjũwaine na ng'ania, ona nĩokaga gwakwa kanyua gacai, nĩokaga gwakwa nĩ personal, meta personal friend. Bwana asifiwe sana. Hey, ucio nĩ personal friend. Ona kũrĩ mariganagĩrwo nĩ personal friend makao nĩ private friend. Tondũ nĩ wakĩmenya nakĩo kĩngeno rĩ. Kĩngeno ndũĩ nĩ gũka gĩokire. Kĩmomba na ithe ti gũka gĩokire. Gũkũ kaitwaragia icio kaitũtoĩ ũhoro wa atĩrĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩkorwo nĩ ohetwo. Na nĩngwenda ũhingũke meciria. Ũrore kana ihinda rĩrĩa tũrĩ wĩra wa Ngai nĩ muohe. Ũrore ihinda rĩrĩa tũrĩ kana andũ a Ngai nĩ mahumbĩtwo kanua na ihaki. Aya matioheirwo ihingo-inĩ ta Jeremia. Moheirwo o igongona-inĩ ciao. Nĩkuo makirĩirio. Ũthamaki wa thĩ ihinda rĩrĩ nĩguo wĩtwaraga kĩgongona-inĩ. No kamenya nĩ kumagara ndoimagara no ndathiĩ kuoha mũnabii ũyũ gwĩtwo Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Ndathiĩ kuoha mũnabii ũyũ gwĩtwo Isaia wa ihinda rĩrĩ. Na tondũ ithuĩ nĩtũrenda gwĩtanio na Jeremia na Isaia, na nĩtũrenda gwĩtanio na andũ anene na atongoria. Gĩtĩ kĩa Ngai gĩgaikarĩrwo nĩ atongoria. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata, ndĩmwĩtagwo mũthuri mũrata, ona gũtuĩka tũtirĩ twa meet, tũtirĩ twaikara thĩ nake handũ, no twanatũngana. Wĩ mwega, wĩ mwega. Nĩ niĩ ng'ania, nĩ niĩ ng'ania.
ainĩte atĩrĩrĩ, Saitani ndũrĩ thawa ingĩrĩire kũ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩga gĩaku, kĩiyũrie andũ na roho wa waganu, andũ manata. Na ndahĩtia mũkĩndekere ndirũĩ wega ndigakae gũthitangĩrwo, ĩtagwo piracy kana pirating sijui. Andũ manata matarĩ mamenya Ngai, na nĩma ndũrĩ thawa ingĩrĩire kũ, na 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 na. Gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri ti kuohwo gĩkĩohe, nĩ kũneanwo kĩneanĩtwo gĩgaikarĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Gĩtĩ gĩa ũtungatĩri nĩ gũikarĩrwo gĩikarĩirwo nĩ Saitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Jeremia nĩ muohe harĩa kĩhingo-inĩ, no thamaki no ũrathiĩ na mbere wa Nebukadnezaru na wa mũthamaki Sedekia. Na tondũ nĩ maramenya ũnabii nĩ muohe na nĩ mũnyite mĩgwate, makeharĩrĩria mbara na Jerusalemu na Juda na matũũra marĩa mamarigicĩirie. Tondũ mũndũ ũrĩa ũragĩria bũrũri na ihoya nĩ mũnyite, mũndũ ũrĩa ũtiragĩrĩra bũrũri na mahoya nĩ ahetwo ngima ya nyeni na nyama akarĩa kahũna akaiganĩra. Ona gĩtĩ gĩa thamaki wa ũthĩnjĩri nĩ kĩneanĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Jeremia harĩa kĩhingo-inĩ ohetwo, makamenya na mageciria roho ũrĩa ũtũthumbũraga thĩinĩ wa nature, roho ũrĩa ũtũthumbũraga thĩinĩ wa bũrũri nĩ muohe na woheirwo harĩa. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwagana ũrĩa tũkwenda, nĩ ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa twĩrirĩirie gwĩka. Na nĩkĩo ndakwĩra ihinda rĩu anabii nĩ kũnyitwo manyitagwo, ti ndũhi maheagwo, makohwo na magaikio marima-inĩ ma maĩ na makagererio ruo-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ marakirio na thahabu na fedha, marakirio na euro, marakirio na pounds, marakirio na USD. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arohotithia ndikae kuohwo ũhonokio-inĩ. Ngai arondeithia ndikae kuohwo kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, ihinda rĩa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni igĩgĩkorwo irigicĩirie Jerusalemu irĩ tunyane, nake Jeremia ũcio mũnabii agĩkorwo ohetwo kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri gĩa kũu nyũmba ya mũthamaki wa Juda. Ũguo roho wa Ngai ũngĩthenga no ngĩnyitwo mĩgwate no ngĩingatwo, thĩ ĩthamakaga ũrĩa ekwenda, anene mathamakaga ũrĩa mekwenda, akaburu mekaga o maũndũ marĩa merirĩirie. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ ũhoti, tondũ gũkinya gũkahana andũ nĩ mairigũrĩrwo, matirĩ na mũrĩithi na matirĩ na mũthĩnjĩri Ngai, mageka o maũndũ marĩa mũndũ erirĩirie. Ngai witũ arotũteithia. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya gatatũ atĩ nĩ gũkorwo Sedekia mũthamaki nĩ amuohithĩtie,
Sedekia muthamaki wa Juda ni amuohithetie. Akoiga atiri, niki gigutuma urathe maundu ukoiga ati Jehova ekuga u itura riri ningarineana moko-ini ma muthamaki wa Babuloni nake arigwatire. Riu tugwika atia? Twari uhoro wa ma mugathengio na mugakirio. Sedekia niohithetie mundu gwitwo Jeremia, niohithetie Jeremia, na Jeremia ndaragia kanua gake, aragia kanua ka Ngai. Jeremia ndaragia mugambo wake, aragia mugambo wa Ngai. No muthamaki Sedekia akiigua ruo na akimuria niki gigutuma urathe. Ukuratha uria thamaki marenda kana ukuratha uria nene marenda kana ukuratha uria Ngai arenda? Ta njokeriai. Ukuratha atia? Uria thuri a kanitha marenda, uria atumia a kanitha marenda matikore kanitha, urai biu na muthie biu. Kwani iko nini? Ukuratha uria thuri a kanitha marenda nigetha umakenie, mutiume kanitha, kare inyue kanitha kiri Ngai. Ukuratha uria meyuthi irenda nigetha matikore kanitha. Ukuratha uria thamaki marenda. Bwana asifiwe sana. Tajirai tukuhunjia uria andu marenda kana tukuhunjia uria Ngai witu arenda? Akimuria muthamaki Sedekia, akimuria niki gigutuma urathe? Kotaro no rito wa kiugo kiu. Bwana asifiwe sana. Ati niki gigutuma urathe maundu ukoiga ati Jehova ekuga u itura riri ningarineana moko-ini ma muthamaki wa Babuloni nake arigwatire. Jeremia ukuratha maundu ta macio niki? Ukwaria maundu ta macio niki? Ni maundu mariku uraria haha makuguoyohia andu? Bwana asifiwe sana. Ni maundu mariku uraria haha magutuma andu metigire? Ukuratha maundu ta macio niki? Taririkana rugendo rwa Jeremia kuma Jeremia 21. Agiana na uthinjiri na uthamaki, uthinjiri na uthamaki. Riu haha ni ingira thiini wa nation na ni ingira thiini wa nature, tondu nature irenda yaririo uri ihana na irenda maundu mayo direnda gutangu. Bururi ndurenda gutangu, uri maundu mari urenda. Uyu wa kiria wa muthamaki uyu gwitwo Sedekia. Amen. Ati niki gigutuma urathe maundu ukoiga atiri Jehova ekugo na ni tareke twarie tandu mwathani arogocwo. Paulo he handu akinyiria kiuga ona korwo kiuga ona kono ndite no nditeire ni tondu wa mwathani. Agicoka Paulo uyu akiuga hau ni Paulo woiga, hau ti mwathani no ndi muhonoki na ndiri thiini wa mwathani. Tareke itwarie tandu turi thiini wa mwathani. Ureciria handu hahari hega gatagati-ini ga Sedekia uyu muthamaki wa Juda akiariria Jeremia? Kotari hakiri we niki gigutuma urathe maundu ta macio? Kotari hadafu? Riu ni miario ya andu nyenyenyenyenye na ndungiconoka kiuga ati ni tugutahwo. Ndungiconoka kiuga ni tugu. Riu ni kwaria turaria andu a Ngai. Wenda kunjira hari thayo, hari miario ya gikeno. Haha urona ta hari miario ya migima.
ndũngĩigua thoni nĩkĩ gĩgũtũma rĩu ũheni andũ rĩu niĩ ndĩ mũthamaki wa gũtahwo niĩ ndikĩrĩ mũndũ mũnene ndĩ mũndũ mũũgĩ subutu ngũtũme irima geria Jeremia ratha rĩngĩ ndorane nawe ũkũingĩra pyramid-inĩ ĩyo rĩu Jeremia geria nĩkĩ gĩgĩtũma ũrathe maũndũ ta macio nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ tondũ Sedekia ũthamaki nĩ wagacĩrĩte haleluya nĩkĩ gĩgĩtũma ũrathe maũndũ ũkoiga atĩ Jehova ekuuga ũũ nyenyenyo ekuuga ũũ kana ũrenda gũthondekera gwatĩa ratha ngũingĩrie pyramid-inĩ ũthikwo hĩtia wari ũrĩa kũrĩ nĩguo eragwo ndũgecirie atĩ nĩ arĩ hahũthũ Bwana asifiwe sana na ndũngĩconoka kiuga atĩ itũũra rĩrĩ nĩ ngarĩneana Nebukadnezaru nĩwe ũ kũhanaga atĩa mũndũ ũyũ rehe marũa ma theology tũmenye thomete nginya kũ rehe degree ya Bible study rehe ndandũ arĩa angĩ othe mahana tawe mahingirwo makanitha nako matarĩ na marũa ma theology haleluya Bwana asifiwe sana mũndũ mũcio ũrakĩaria ta mũndũ ũtarĩ mũthomu mũndũ wa class 6 ũgoka kũinainia bũrũri nĩkĩ rehe marũa ma gĩthomo tondũ maramenyeka matingĩoneka no ma Roho Mũtheru nĩ mekuoneka amen Bwana asifiwe sana haleluya nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ũkoiga atĩ Jehova ekuuga ũũ itũũra rĩrĩ nĩ ngarĩneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babiloni nake arĩgwatĩre Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 4 na atĩ Sedekia mũthamaki wa Juda ndakahonoka itajira wewe mũthamaki ũngĩikara atĩa na atĩ Sedekia mũthamaki wa Juda ndakahonoka age kũnyitwo nĩ Akalidei no atĩ ti-itherũ nĩ akaneanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni maranĩrie magĩcokanagĩria na tũnua na makũranĩire maitho na mũthamaki ũcio wa Babuloni ni marore nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio Bwana asifiwe sana maranĩrie makũranĩire maitho no mũgambo wa Ngai nĩoiga ndakahonoka haleluya ariũ na arĩ a ithe witũ ũrenda kũnjĩra haha harĩ hega Ngai witũ nĩ atũteithie na ndakwĩra Jeremia woiga rĩngĩ niĩ ndirĩ na hinya ta Nebukadnezaru wĩharĩrie gũgũtũma kaburi-inĩ maũndũ marĩa ũrethurĩra nĩ ma kaburi-inĩ ũtũũro ũrĩa ũrethurĩra nĩ wa kũingĩra mbĩrĩra-inĩ haleluya etagwo Ngai ũyũ etagwo Jehova Jireh atĩ maikaire magĩcokanagĩria na tũnua makũranĩire maitho na mũthamaki ũcio wa Babuloni we nĩ ngũgũtaha we ũkaũndahe okoĩ mũndũrũme subutu ngwambatia andũ aku othe kana mathame
moime guku ngumata hothe ukiroragera maundu ni maiki maria meranago ni muthamaki Sedekia na muthamaki wa Babuloni na maragia makuranire maithogu. We kwaja gwaku gutire ngurudi gwaku gutire maguta nigetha wana gya kuria na gya kunywa endia rume a bururi waku maigire ihiko-ini cia rume kwa rume ngurehere euro ngurehere pound ngurehere dollar kana ngurehere dirham. We ninyu mwanyitithirie mundu wa Ngai, ninyu mwatahirie andu a Ngai kuri maundu maingi makiranaga na ukiririkane tutiariho. Mwathani arogocwo. Ithi turathoma kiugo kia Ngai. Hallelujah. Na kwa ina tumayu kaba gukunda tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arotuigwirira tha. Take gucokerere laini ya kana. Na ati Sedekia muthamaki wa Juda ndakahonoka age kunyitwo ni Akalidei no ati titheru ni akaneanwo moko-ini ma muthamaki wa Babuloni maranirie magicokanagiria na tunua na makuranire maitho na muthamaki ucio wa Babuloni. Teke tuthome laini ya 5. Amen. Nake ni akalindura Sedekia amutware Babuloni na kuo kou nikuo no kuo agatura o nginya hindi iria ngathie kumurora. Uguo niguo Jehova ekuga. Ningi ati ona mwaro wa Bala na Akalidei mutikona munyaka. Kururira hau. Ona mwaro wa Bala na Akalidei mutikona munyaka. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha. Hallelujah. Na ibuku rikoiga riri itheru ria Ngai, uguo niguo Jehova ekuga. Kana ni muthamaki Sedekia arure ona kuohereria haria kihingo-ini, kana ni muthamaki wa Babuloni makuranire maitho na muthamaki Sedekia, no the ni magaceira wathani-ini. Uyu muthamaki Sedekia ndagethanite miaka 10, uyu nake ndakirorete mwaka wake wa 19 wa 18. Ndirona ndocio ite-ini mena hinya, andu ana marakiuga ni andu mamathurire, andu ana marakiuga ni uthamaki-ini mari. Ngai witu ni mwihokeku muno. Riu ona makuranira maitho ri, ona macokaniria ri, ona mera nari, munabii Jeremia aramera uguo niguo Jehova ekuga. Munabii Jeremia aroiga uguo niguo Mwathani mwene kigongona gio thingu no theru no thamaki wa Ngai uria uri riri ekuga. Ona murorane, ona mukuranire maitho, ona mwirane, ona murwe Bala na Akalidei. Hallelujah. Gutire munyaka mukona tondu Jehova ni aririe, tondu Jehova ni agwetire. Hallelujah. Ngai akurathime. Ngai witu ekwaria ni aria. Ngai ndaramakio ni muthamaki wa Babuloni. Ngai ndaramakio ni muthamaki Sedekia.
ndaramakio kana nĩ maikaranĩra metha makũranĩre maitho. Nyonaga rĩmwe tarĩ tũ video tũhĩtũkaga ũgakora atĩ andũ marũgamĩte metha-inĩ ta ĩno, ũmwe mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ, maragũthana ikobi, ũrĩa ũkũgwa ũngĩ akagũtha ũngĩ, makũranĩire maitho ũguo mang'ethanĩire. Gũtiramakania. Mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ndũretigĩra ũthamaki wa Sedekia. Mũgambo wa Ngai ndũrainamĩrĩra Sedekia kuoha mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Mũgambo wa Ngai ndũraigũkwo, ndũracenjia. Ona mwakũranĩra maitho, akorwo ũguo nĩguo Jehova oigĩte egwĩka, ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo waku ndũcenjagia, uge waku ndũcenjagia, ona ndũgarũrũkaga. We wĩ Ngai. Ona Jeremia oho, ona thamaki aya erĩ mang'ethanĩra na makũranĩra maitho, mũgambo waku ndwacenjirie, nĩ tondũ wa thamaki nĩ mang'ethanĩria. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona marũa mbara na Akalidei gũtirĩ mũnyaka monire, tondũ mũgambo wa Ngai nĩ warĩtie na ũkoiga atĩ no nginya mũthamaki Sedekia arĩgwĩra moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni. Mũthamaki Sedekia ona thamakĩte mĩaka 10 nĩaneanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni. Ona macokanĩrio na merana, uge waku ndwacenjirie. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo kũrĩ. Ona manyararithia Jeremia na mamũnyarira, rũrĩmĩ rũrĩa wahũthĩrire kũratha wendo warũnyaririre, na ndwaigũkirwo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tindania nao, ikarania nao, twarana nao, hũndũkania nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhithe mũno Mwathani, tondũ ũrĩa ugĩte nĩ ugĩte, ũrĩa warĩtie nĩ warĩtie, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta sadaka ciao, kũrĩ andũ arĩa ũgwatha marute sadaka ciao, kũrĩ andũ arĩa ũgũtũma mũgũnda-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku na indo ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tindania na andũ aku no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũigue ũrĩa Ngai witũ egũtwĩra. Thayũ na gĩkeno igĩe igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu, na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ona nĩ ndetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Twetigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe ya barabara na setup ciothe cia Saitani, nĩ twaciharagania tũteithĩtio nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
gũteithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte yukai tũrũhiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.